Dai milioni itana kido. Tonda thire tonda ni hau ne go crusade ngithie ngihoya rwimbo. Ngeina andu magithiurukia othe. Andu makihonoka. One of the woman ari hau etagwo Pastor Pauline. Na that woman harare ngai amurathime. Kawira kaono kada atigite kure 44 nako makiharia. Wa Agithira. Riu ni ndeta Joseph ri ngigera CK okundu itegukua ngoro. I'm telling you 2 years. Maisha mayuga 2013, 14, 15. Kiuka mwiki itura regwetwo mwiki. Ngeikuruga na CK ngiona kiriko na ngiona kawoma mutumi ucio ndakorire ri aremetwo ni wira ucio matuko maingi. Na ndai na mundu wa wira no ena indo ciothe anjirie mwanake ni wira ni unemete. Urega ni urugite waru ona ningukuhe waru bucket igiri na maguta ukwambirira rucio. Ndi ndagwa gukoma. Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai. Na mutheni ndoka ndina mugeni. Mugeni uyu uri ni murata wakwa. Mugeni uyu uri ni oikaine mitambo-ini. Ni muini. Ni ngukwira haria twamenyanire na muini uyu. Ikaro hau tuigue rugano rwake. Hapo na ndaguthaitha muno isho ndukageria kuheria mitambo-ini ka hapo kunywa chai, chukua soda, chukua maji uigue show ino ni tondu mukenu. He's a gentle man. Karibu sana tukiigua show. Nani arenda mundu ni agio ikarite oguo ri ni arenda mundu ni gutura mundu wa muthemba uriku akiri haha ndagitwire keci umenene. Karibuni sana. Amen. Mwathani arogocwo, mwathani aroheo ugoci. Ni ndi mukenu ndi thiini wa umiriria show. Thank you muno Sadi Muigai, wi murata wakwa miaka mingi. Thank you muno ni kuni host thiini wa umiriria show. Ndi mukenu ni ndoka haha tumaniririe nawe, twike nawe hinya, tuthie rugendo rumwe na njuke ngwire ati mwathani ni ahotaga na Ngai witu ni ahota gwika maundu maria mundu wothe atangika. Namo maritwo magakijita Jose Drama. Kana ni kama drama, ni kama video, mtoto wa Mungu, jitu la binguni. Na ndoka niguo tumaniririe ngisaragia mundu mitambo-ini ino tondu mandiko maigite ti wega mundu guikara ri wika. Na ndiretikia ngiuma thiini wa swino ninguma na rufaru rwakwa, ninguma na mundu, yani na mundu. She is a wife, a woman, a woman, a woman, a woman, a woman, a woman. Nikio ndoka tumaniririe tuheane hinya na tuthie rugendo rumwe. Ni kama drama, ni kama video. Ndugathiore mitambo, ikara hau twaranirie nawe. Asante Jose, brother Jose, kama drama, kama video. Kama video. Yadi gukugeithia ici. Nice. Mtu wa Mungu. Genete ni gukuona. No menya aria twamenyanire. Nguririkanie. Tadirikania. 2013 kanitha wari ho. Praise and worship. Kanitha me twathiaga miaka wari ho 2013. Wari kamwana kahoreru gaceke. Tukina praise and worship. Kamwana gatheru ekira kamubuto ka white. My goodness. I remember. Mwathani arutaga mundu kuraihu. Ugicoka ugithie ukendiga. Maundu ma drama na video moka. Thutha. Ni thutha. Eni. Wikigite drama I'm na video. talking of 2013. Kanitha ucio ndagukorire. Twi members of praise and worship. My goodness. Ndoikarire muno da join. We. Ndoikarire muno da join. No ni ndaigirite mbere. Na tugitungata Ngai muno mwana witu. Twatungata Ngai. Na ni ngikwira wakinya ngikwira oya gibare nawe twara. Ni ukendiga ku? Ndiagutigire ku. Ndiatungata Ngai. Twacoka kwena nawe 2020 corona. Ndi murwaru. Yes. Avai ndi murwaru. Tutige 2020. Waumari, wadigari. Ndirona ukiriruka mitambo-ini, post ciothe. Ngai agigwikia mbere. Oya ni kama drama riu. Safaricom sijui nini. Ngiona mundu wakwa Ngai ni akire atia. Wahingurira TV, ucio Jose na mari. Ndiye huyo. Twacoka tuonana 2020. Riu ndi murwaru. Murwaru. My goodness. Ni gathabari mwale wa ithe witu.
no ninge ndacoka ndakuona haha gate-inĩ hakuhĩ ngwe niwe tiwe kana nĩ mwathani. wow He's a good God. He's a great God. Muthaka. Nĩ kwĩhitha. I like your outfit. Yes. Koguo ũraiga nĩ nguona mũndũ. Ai, haha. Nĩ nguona mũndũ. Hapa. My goodness. Ngai witũ arokĩigua mahoya. He. I've been seeking God. Ona ni tigane. Tigane. Ngai arutaga andũ ake hanene. He is a great God. Wathire kũ? Ndiũ kana tũgũcoka tondũ thutha ũcio tũgũcoka rĩu ha. Tũgũcoka harĩa gabere. Nĩguo maũndũ manikama drama. So we go back to the roots. Yeah. Harĩa Ngai anyambĩrĩtwo nĩ gathabarĩ. Since ndarĩkia cukuru nĩ wega he andũ ga storyline. Ndiahotire kũheana story rĩrĩa ndarĩ mũrwaru. Yeah. Andũ maroire juju. Your background. Na andũ makiona juju. Tona nĩ ndakuonire kanitha no wathiĩ no atuĩka cerebu ningĩ nĩ twacamania wĩ mũrwaru koguo ndiahotire kũmenya your background. The roots. Reke ngwĩre Sunday Muigai na nĩkĩo ndatonya thĩinĩ wa Ũmĩrĩria Show. Yeah. Twanaikara nawe mũno ona ũkĩambĩrĩria Ũmĩrĩria Show. Yeah. Na twambĩrĩrie nawe. No ndieganie na hinda rĩa gũka show. Ngai witũ athondeka mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. The season. Tũtiarĩ nawe that. Nĩ twarĩ nawe kanitha-inĩ ona twambĩrĩrie show nawe na ngakũrehera guest. Watuĩka cerebu tũgacamanagia tũkagaithania. But ndaigua mwathani akĩnjĩra ihinda nĩ rĩrĩ. Wow. This is a season. Yeah. Andũ mamenyaga thabarĩ. Ndigakũmenye iga igũrũ. Ndũkanyonage harĩa ũkanduĩra cira. Ũkanyona ũcio ahana. But nĩ wega kũmenyaga thabarĩ. Yeah. Kana twambanĩrĩ na Ngai. Umĩte ha Jose no background yake hana gate aciarirwo nĩ arĩ sisters and brothers. Joseph. Nĩ arĩ aciari. Joseph is a son of Francis Mwangi and Susan Wambui. Okay. Na ni the brothers na sisters. Na Joseph is a servant. Ngũrĩte ndĩ ndungata ya Ngai kuma ndĩrĩ mũnini. So when I was 10 years ago, nĩguo ndambĩrĩirie walk. I was a beggar. 10 years? Ndarĩ kĩonje. Oh. So my father nĩwe ũnjĩraga story ũrĩa gwathire. One day, one time, I listened to one song. Ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa mũini nyendete. My Lord Model. Gwĩcira rwekĩrirwo kũu nja nĩ my father. All of a sudden, my dad is a servant of God. Na nĩ mũthuri ndĩte mũno na ngamwenda hamwe na mũtumia ũcio gwĩtwo Wambui. Nĩ ndungata cia Ngai iria Ngai arekereirie ihinda rĩrĩ. Na be it my biological father, nowe my spiritual father. Wow. Nowe mũthuri ũrĩa njiguaga nĩ anderete na kanjĩra ndungata ya Ngai mũndũ aikaraga ũguo, my son ikara ũguo. Na nĩ ũkuona Ngai kĩheo kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa kiumĩte harĩ mũthuri ũcio. Na ndĩracokire kũmenya other day kĩrĩa mũthuri ũcio ahandĩire nĩ kĩndũ kĩrũmu. So ndĩrĩ mũnini ũguo my father anyitire magũrũ. Ndĩkĩonje. Ndiĩ ndĩra walk. I'm the last born. Yeah. Akĩnyita ũguo ndĩkĩonje. Akiuga ciana citũ ciarĩ nja, ageni marĩ nja, na Kristiano angĩ marĩ nja. Akĩnyita magũrũ. Akiuga in the name of Jesus, my son will not be a beggar. Will not be a crippled. That crippled. Yeah. You see? So no dapu gũkorwo mwana 10 years, 12 years, ndirathiĩ. Anyitire akĩgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Okĩra no thiĩ. Na kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Niĩ nĩguo njĩragwo nĩ my brothers. Ngerwo nĩ my dad. Na gabica kau nĩ gatũire. Anyitire magũrũ atĩ ndambĩrĩ walk. Andũ makiuga mbu. Andũ makĩrĩra. Itu rĩgĩikũrũka, itu rĩa kĩrathimo. From that moment, Ngai agĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wakwa ngĩgwa thĩ. Na ndĩ mwana atĩ ngĩambĩrĩria gũthioma. Wow. Roho mũtheru agĩikũrũka. So I get healed. Ngĩhona. From that season, ngĩingĩrio cukuru. Ngĩcererwo kũingĩra cukuru. No ndaingĩrire. Ngĩthoma class 8. Ngĩingĩra high school. No rĩrĩa ndarĩ high school, nĩ ndaskipaga mũciĩ. Ngathiĩ. Nĩ ndarĩ na passion. Ndaskipaga mũciĩ. Ngathiĩ kũrora atumia akũrũ mũno. Niĩ mami agũra mĩtungagaya. Ngathiĩ kũmateithia.
mami agura sukari ngagaya wake ngathi gutwaria mutumia ndari tha muno ona tha ici ndi tha muno ngathi gutwaranira mitu ngathi gutwara ndona kana kandigwa ngaruta kindu nyumba mami agatigwa kinegenaga. That is how my ministry started. Ndarikia 44 ndarikia form 4 ndiekarire mucie kiheo kire kini sukuma yani ngigwa tari mutumia uria gia mwana mieri kenda gisukuma ona ndio ile resort ciakwa. I went away ngithika hawa West tondu gutiari kuraihu na mucie hau ni yakiragwo crusade muno. So ni ndathire crusade ngithie crusade na ngeheo chance ngwa ndina rwimbo na no nyende kuina uri ndakinaga Sunday school tondambagiriria tene ndi Sunday school ndainaga tukahota mathako ngainithia high school primary high school tukamana na praise and worship gitweka chairman wa CU so ngirugama andu nimanyenderete muno ku na ku thini wa itura ria Kiambu he muinda thia kwiroreta guciro wa GP na thank you muno ni wa gwitu ndonaga magithie kuina haria Kirigiti crusade haria Kiambu haria New Testament Gitamayo he karwimbo endete kuina na aina gogwa kahurirwo bandi ni muthuri wake. So ndathie kau kumwirorera ni athiaga kuina karwimbo keho itekwenda kuina to ni kene na ndaiguire ndi very inspired ni muini ucio kogwo muthenya umwe ndarikia nani cukuru ngiura ngeskip urekirie cukuru ngirikire form 4 na ndio ile resort urire muthenya wa muico ni ndorire na west ni ndenda kuga ate wora ri mucie ndaimire na itana kindu tondathire tonda ni hau ni yagwa crusade ngithie ngihoya rwimbo ngeina andu magithiurukia othe andu makihonoka. One of the woman ari hau etagwo Pastor Pauline na that woman harare ngai amurathime aigura ndainari ndarikia njukwa kijira young man come ndoigwo wina kiheo kiega na ndina riu tugigicea kijira riu ndina ciana cia ndigwa na ni nini na ndaigwo kihueta horo wa guteithia andu na passion yaku hau neho Pastor Paul twaingiranire ari Kahawa West akijira ciana cia ndigwa noguo ni gwekaga ni ndiacokire muci tondu ngire mundu mugima kumania hau ngigwira moko-ini ma mutumia ucio orphanage I served like 3 years na ndi hau gisafu ngai ngihuria ciana nguo ngithambi ngirugira ciana icio to ndari kuo na mwanake wi homo twoirwo nake no muini tugikorana kutare nake no ainire crusade iyo tukiambia gathabari kaguteithia twana tukiambia gathabari ni hindi no ndirera mutumia ucio gwitwo Pauline tondu akiri pastor no ndiramura a part of here tondu tuonaga kindu rimwe tukahe ciana tutue miture imwe tutware atumia akuru githunguri ka tutwarire atumia. I pushed that woman na niguo twekana ngai agaturirikana day 40 day Kahawa West nyumba itu ikihia ku twaikaraga orphanage tugithama tukiona handu 44 tugithi ona ciana iria no turarera na ni hindi ndiona any coin ndiraruta wira ta kwa Rabani kahe kindu jetereire hau niho ndonire wira kawash haria tanazia chini day 44 gitumikira ciana ngira Madam Pauline na tondu ni turaga kindu giakwa ndureke ndi yumagarire thie gifarowai no nyone kamututo so ni gikenyera ihenya gikiona wira wa kawash otoria rumemeka matikaraga nimathia gucaria cifarwa. I'm very hard working ni nyendete kuruta wira muno na ni nyendete muno gutungata gikenyera ndanyera kawash na ndikaria thiko igiri la githambia ngari hau kwari thanda cia muthenya ndaiguire all of a sudden ni ngirora uguo ni gakari kaimite guku ingiyumite guku ino micinga twa haha ri ruthingo so ngari ndingiana penetrate ithie uguo hau no incident yagikire ni Jose wakwa ri ngingira rungu rwa ngari chuguru na watu ayari kumbe ni misi na foridi ni ndona rithathi cigaikara no ndiramenya niki kurathie na mbere hindi yo ndaingira ngari ni ri ngihinga matu makwa my God ni miri ni kurekio twa ni kurekio my God ni accident yake kire kana the accident ni misi yete besa a lot of money mokitiri mare hanite niho ni mokire kunogera niho incident yake kire wira ni ona ndianyuite sai muthenya ucio ndiarutite wira ndiye na mbia so ndari o muhutu na nikumaka kuria ngegira ngari rungu guy within a fraction minute ningi ukira mundu ndagika 30 ndithugumeire
ndethugumeire itari sati to ndaruta sati no ndathithite mwiri wothe ndaigaga ndiriho ndokira ngiambia kwihutia kuru ngiambia kurigwo de matuine kana de jehanamu to ndaigwa rithathi na mere ne yakua haha mere ne yakua ndire ndona oguo riu ndaroraga ngaida yakwa iho amai nomo tondu riu aria manyitaga maguru guo ri ati matikoragwo mahuragwo rithathi ni ndoire moko oi kai boy gicoka gikoma ndiwi borithi mamenyire atia uyu ni mwanake wa car wash na andu ni moragwo haha na ndegataga ati I don't know. It was God. I don't know what God used. Tondu riu nona ndehitha ngari-ini so ni ndingiamenyire no ndokira ndakorire miri Ngai sade witu ni wa maka we andu moragwo haria uri ni wehitha na mutuma na borithi na mamenya na ndona guthurira ni ngiukira ndakorire media ciothe every medias gikora andu othe gikora andu makiheana uhoro uria matoi ngimera we ngimera tiga we wewe nyamaza kingia mitambo ine ngigutha ndu ngimera wacheni nionge na ngimera uria kuma ni gufogotha ndafogothaga na ngimera nilikuwa hapa nimeona hivi nikaona hivi eyewitness ni kama ndirama ni kama video ni kungwanda ngoire ciugo icio au ni horitwa Joseria imi na ni Ngai wathondekire undu uyu so from that moment ndaigwa ngikora mitambo ine guothe ona otuko the following day gutiathirire riu ratweka nake etagwo Pastor Pauline riu etagwo Pastor Pauline etagwo ni andu ku itura-ini 44 mama drama mama video ule ugire haria na akaiga na msema mwanangu riu nietikirie na rito rikiruma ni nani ngimaka tondu ndioi o celeb niki ndioi kumenyekana niki ni ndatura ndehithaga ginya it comes around gehitha githimo na Kasarani ti Kasarani mwiki kuri andu moi Kasarani au Equity gehitha kasingu hau no Safaricom okire kunjaria Safaricom no okire kunjaria riu makinjari Safaricom ngeoga contract ngihota gweteithia twana tutu tonda hotire kumenya aria ndatiga thutha na tondu passion yakwa niyo ri riu ngiambiriria wira wa charity waheo wira ni Safaricom ni undu wa incident iria ni tondu wa incident iria na ni tondu wa ni kama drama ni kama video makinjoya ta ambassador my goodness that is 2013 ambassador of Safaricom ngiambia kuruta wira nao ngiambia kugathiriria atia bendekire store bonus ngiambia kugathiriria story ibambe itoya atia kana atia itoy kana uthiaga atia hindo niguo ndoirwo ngitwarwo Selena ngikara ku ngifundithio na gatumia karia gasaidia serikali so ngiona Ngai agipenya through andu magikua niguo njuge uria gwekika niguo nitwa Joseria atia inyanyuke juu ni uraigua ngirugama hau ndaheo wira ngiambiriwo kawira wa charity work uria Ngai witu ndaigua passion yakwa ndi besa with your salary ngiunganisha atumia kou na ndiramenya hihi some of the people they can say tona thie nao kuheana mitu kuria soso akoro naki ni mbeca ciakwa ngihuthira kuheana so nguheana mitu naki ngicoka kuria mucii no ndirateithia kuria ofan ngicoka nie mwenyewe I have a ministry ndiraga mwathani ungikanda thima mbeca cia mbere mwathani ningaruta gicunjie Ngai ningakuinira mwathani he moini ndatura ndiriragiria mwathani ngira mwathani ukahe mbeca nitukaina na moini ucio mwathani ukahe mbeca ningagura pulpit gitwara makanitha-ini I think some of the pastors and churches many of the people I told you tukiambia show ama giver no maige ama comment ndanatwara pulpit ndanagura pulpit ona haria ndagura hi mundu ucio no amenye hihi ndanagura pulpit gatwara goya pulpit ya 10,000 gatwara restoration goya pulpit gatwara kuna ndikwenda kuweta makanitha na nikio Ngai witu andirikanaga hau ungiona kanyumba my own compound nyumba we njega ndakomberete ya 60 tondu riu ri ni ndaima orphanage ni ndoka Ngai ni andathima niwe guikara we murathime ngiona kanyumba compound yakwa ya 60 ati na ngigura kamugunda haria njiru na ngibanga 1 and 1 na ngambia kuigiria tufe Sunday nile waigeriga pesa na andu makuona na wandu ni moka ni wiri mundu miagaga pesa mwire tukaga mwena uyu
agoka ũngĩ mwena ũyũ Ĩni. magakũrĩa magũtabura ũgathira Na ũkĩrĩ mwĩthĩ. ngai mate akĩambia gũka kũhenia gombera Sunday Muigai all of a sudden Na ũkĩrĩ mũndũ. ngĩrĩ mũndũ all of a sudden mbeca nĩ ciatuĩka freezed. Ciathira. My goodness. Nĩ ciathira. What am I going to do? As Joseph. Ũraikara nyũmba ya 60,000. 60,000. Yes. On What am compound. I going to do? As Joseph. As Joseph was Safaricom. Yeah, Joseph the known ambassador. one. Ambassador. Oh my goodness. What will happen? Only Joseph. Gary, what can I do? Nyũmba ngĩthiĩ mĩeri ĩtatũ ndirĩ. Wĩra nĩ wĩra ũrĩa wĩra. Hĩndĩ Kana wĩra nĩ ĩyo ndĩ orphanage rĩ nĩndahingũrĩte kawĩra 44 na ngĩtiga nĩndendaga anake a orphanage kwĩ mwana gatũ tũranake orphanage tagwo Dani Shuna ciangĩ so andũ acio nĩndamahete kawĩra hau ga kũruga chipo so ndanda kawĩra kau na ngamatige tondũ rĩrĩa Ngai akĩndathimire rĩ ndaigire kawĩra nĩguo nao ciana icio na gĩako my goodness na nĩ kũrĩa ngathia mĩtambo-inĩ all of a sudden da freeze nĩndahota kũmera gũkũ tũrarĩ na Dani nĩ aranjĩria kũi mũno. That is my friend. Arĩ gũkũ. Tũranĩirio hamwe. Mwanake mwega. With passion. Yes. Tũkũrĩire hau orphanage twĩ hamwe. So niĩ ndiahotire kwĩra arĩa makĩambi kũhũrĩra thimũ waru ndũrĩhĩtwo kĩna ndũrĩhĩtwo tondũ ambĩrĩ kũruga tũchipo ndĩ Kahawa West. Tondũ ũraruga chipo rĩ wĩra kothirire Safaricom. Asa no harĩa no ahingũra base. Safaricom ngĩhingũra ka base ngĩ atũraĩ tũtano ngĩambĩrĩria kĩ. Na mbere yo ndandĩkĩtwo handũ ha iria kwendia iria harĩa Hilton 44. So Ngai agĩgĩoka ũguo mwathani ayo tondũ nake Ngai ti mũndũ. Na Ngai nĩ aroraga mawĩko maku na ngoro yaku. Ngai ndaroraga Sunday appearance. No Ngai aroraga ngoro yaku. No rĩa mũratwarana na Ngai walking with God. Niĩ ndarĩ mũhoi mũno. Na twĩ orphanage twatũraga tũhingaga fasting gũthiĩ irĩma-inĩ. That woman Pauline nĩ atuonetie gũthaitha Ngai. The same case with my spiritual father, with my biological father. Twatũra kanitha-inĩ, ndarerwo kanitha-inĩ. Assemblies of God. Ndatura nderetwo na kiugo kĩa Ngai. Ndatura nyonetio kũhoya. Twarara makesha twĩ junior youth. Twarara tũkĩmenya Ngai. So nĩ njũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. So from that of Safaricom. Ngĩra rĩu aya. Ngĩra Pauline nĩ ahũragĩra mũno matha. Joseph, how are you doing? Ndwĩrĩga gũgatwo ndaceraga mũno. Niĩ ngĩmũhitha marĩa ndĩragerera. Ngĩkora keya kanjirũ nĩ ndagũrĩte rũhuho. Ndendeire rũhuho. Roti rĩera-inĩ kũndũ texistaga. Ndagũra ngari nayo mbeca ciakwa rĩ. Kumbe nĩ mũndũ wanikonire. It free you like that. Tondũ rĩrĩ fame yoko rimwe na mabesa. Yoko rimwe na mabesa. Ndũĩ kũhũthĩra mbia. Ndiũĩ. Nĩ mũndũ anjare kũkwenderia ngari 300,000 rehe mbeca. Ngamunengera toguo tũtekwandĩkanĩra. Ndona gũtuĩria ngari ĩno. Ndienda gũtuĩria. Ndaiywo ngari mũndũ ũcio nake mũtumia ũngĩ agũkenja he tũmĩgũnda ngwenda gũkwenderia akenyenderia kamũgũnda. Kumbe karĩ rũhuho. I have title fake karĩ rũhuho. All of a sudden. We no kũgũra ta nyanya ũrĩa ciaragwo. Rĩu ndĩ harĩa ngiuga ndarĩa na thirĩ wa nyũmba ndũkenjoe kamũgũnda. Ngĩrwo nĩ kũragwo ngũragwo. Haiya. Why is the title ngĩmonia? Ngĩthiĩ gwa search ngĩrwo no. Ngĩthiĩ gũcaria mũndũ ũrĩa wandunyĩte wanjenderie ngari rũhuho. Kesi ĩtũrĩte borithi until now. What? Let me tell you. Njĩke atĩa? Niĩ ngĩ-swept away. Ngĩthiĩ mahoya, ngiuga reke thiĩ mahoya. Nyũmba yakwa ĩkorwo nĩ hinge. Ĩna indo. Nĩ thirĩ. Niĩ ndiaririe rĩngĩ. Ngĩra landlord. Niĩ ndĩna wĩki, indo icio oya, endia. Wĩrĩhe thirĩ. Yeah. I think ciarĩ almost 100 yakĩrĩtwo after 2 months ndaikarire mweri ũngĩ. So nĩ kĩndũ 60. Nĩ mbeca itangĩhotire kũrĩha. Na ngĩrekera andũ aitũ matekũmenya itegũciana ũtondũ rĩu ndaingĩra depression-inĩ. Ndaingĩra gwĩciria. Mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu ndĩ hau rĩ ngĩroita ngĩthiĩ itũra rĩgwĩtwo Mwĩki. Ũguo wĩra nĩ tothirire kũrĩa. Wĩra nĩ ũthirire. Na niĩ nĩ nyũmba ĩrahingwo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ contract ciakwa nĩ ciathira kũrĩa. Na hĩndĩ ĩyo nakuo gũkũ orphanage rĩ ndienda gũ communicate na arĩa. Kawĩra kao ndatigĩte kũrĩa 44 rĩ nako makĩharia. Agĩthira. Rĩu niĩ ndĩ ta Joseph rĩ ngĩgera ACK o kũndũ itegũkua ngoro. I'm telling you 2 years. Maisha magĩũka 2013, 14, 15. Ngĩũka Mwĩki. Itũra rĩgwĩtwo Mwĩki. Ngĩikũrũka na ACK ngĩona kĩriko na ngĩona kawoma. Mũtumia ũcio ndakorire rĩ
aremetwo nĩ wĩra ũcio matukũ maingĩ na ndarĩ na mũndũ wa wĩra no ena indo ciothe anjĩrie mwanake ni wĩra nĩ ũnemete ũrega nĩ ũrugĩte waru ona nĩ ngũkũhe waru bucket igĩrĩ na maguta ũkwambĩrĩria rũciũ nĩ ndĩragwa gũkoma ndamwendwo reke ndĩreki hau indo itahirwo ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa hau Ngai mũtumia akĩona ndendia bucket igĩrĩ nĩ ndahota kũgũra nĩ ndahota nĩ ndathiĩ nĩ ndakomba nĩ ndahota nĩ ndagũra ikũnia rĩmwe merĩ matatũ akĩambia kũndĩhia 5,000 hau 6,000 10,000 15 wĩra ũnenehire nyandĩkirie nake I know people of Kasarani they can witness rĩtwa rĩakwa ningĩ nĩ rĩa Bombea Jose Wachipo business is doing well is doing good Ngai to cut the story short wĩra ũkĩneneha ngĩruta wega mĩaka igana ũna ndĩrakwĩra thaa ici 3 years ago na hĩndĩ ĩyo ya Safaricom ndĩ na mbeca icio ũrikane he mũini twainĩte nake mũini ũcio arĩ na thĩna mũno arĩ na thĩna mũno mũini tondũ ngĩkĩte korabo na aini aingĩ but there is one artist arĩ na thĩna ngĩmuoya ndaina ndainire nake nĩguo mathĩna makwa mambĩrĩirie nĩguo ndambĩrĩirie gũsing ndiũĩ kĩgongona kĩrĩa arĩ nakĩo ndiũĩ ahumbĩrĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ me I don't believe in witchcraft me I don't believe because God is above witchcraft grace ya Ngai na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai niĩ ndingĩrogeka na Ngai atekwenda ũndũ ndũngĩhanĩka leave around people tigana na andũ believe in God andũ Sunday nĩ megũkũ judge andũ nĩ mekwaria andũ nĩ mekuga but ũrĩa ũrawalk na Ngai that is a fact determination ona hunjia mageria gũkĩrĩrwo ona kĩ kĩageria kwario God is still there Ngai nĩwe ũtũhete mĩhũmũ ĩno na Ngai ekuo na harĩa ũrainĩra iru rĩa Ngai ũkarĩtua hau nĩho holy sacrifice akorwo nĩ haha ũretĩkia Ngai inagĩra iru haha no getĩkia kwĩ Ngai it's not about church it's not about pastors but there is God kwĩ Ngai ũtũraga muoyo so rĩa twainire nake ngĩambia gũsing ona tanakinya mwĩke atĩ nake ngũrie kĩũria mwacamania kũ twacemania Nairobi tondũ mũngĩkaina na mũbange he handũ twacemania Nairobi ũrĩa mwamenyana na tonda ndimaĩte mũno ngatũra ndĩrirĩirie tũgĩcemania nake twacemania nake ena thĩna mũno so I have ngĩmwĩra Joseph I'm a singer mwa connectirie atĩa kana wamwĩ before ndamwĩ before so I called him with a name so and so yeah love your ministry nake akĩigua akĩrwo kanda ĩno nĩ ĩrĩkũ kanda ĩno ĩhana kĩ na kĩ kũina nĩ ĩrĩkũ so akĩnjũria some question na tũgĩbanga kumania hau ngĩmũteithia tondũ ndakĩrĩ na mbeca lakini andũ matiamenyaga harĩ ũndũ kũmũteithia andũ matiamenyaga no ũngĩateithia mũndũ andũ kana tindi ũkiuga tondũ nĩ wĩra wa Ngai waruta kumbe hĩndĩ ũramũteithia na ndambia gũsink I was sinking ngambia gũcoka thĩ ngambia kwaga ngambia kĩ hĩndĩ nĩguo nyũmba yakwa ya Kasarani yahingwo tũinĩte nake nĩguo ndeci hingũre mwĩki biacara ningĩ gĩflourish ningĩ ngĩambia ngĩka nake rwĩmbo rwa kerĩ ningĩ ngĩcoka nikama kukamuriwa ngĩcoka thĩ sana koguo rwĩmbo rũrũ mwagĩka ũrĩa mwekire korabũrĩ nĩ warĩhire mbeca cigana na ũgĩkĩrĩha koguo ona ũkĩmũteithagia maũndũ-inĩ mangĩ bado nĩũramũteithia I appreciate her korabo but na YouTube yakwa na YouTube yakwa nĩ yandĩhaga that season although nĩ yacokire gũthũkio na makiugaga password ndĩroka hamwe so from that like 4 years ndekĩra nyĩmbo na tũkĩgĩa na professional ĩkĩrema na nĩnjũĩ email so twaina nake rwĩmbo rwake ndiahotire gwĩka video tondũ na YouTube ĩno nĩ yakĩrema hĩndĩ ĩyo tũbĩra tũrĩa ningĩ ndona harĩa mũkawa-inĩ ningĩ nĩ ndambia gwĩka atĩa na harĩa ndĩrĩ mũkawa-inĩ ndĩrĩ orphanage no ndĩrathiĩ kũrora ciana no ndĩrathiĩ kũrora atumia akũrũ Sunday Muigai nĩkĩo ĩno ĩtagwo ũmĩrĩria show gĩcinki ningĩ mũtumia ũrĩa akĩambia fitina akĩambia kwĩrwo mwanake ũka gũtongera haha mwanake ũkĩ to business it's working nĩ kire wega akĩnyingata akĩhe mĩeri 3 ngĩaga gwagwe handũ ha gũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndonire hau thutha ningĩ ngĩcoka ngĩambĩrĩria
ngiakira ngiambi guthigithwo, people they know, ngithigithwo ngiendia chipo, ndokaga rucini hwaini ngatukania na ihoya na gwita Ngai. Jose wakwa shuguru ni asink rĩngĩ, ni asink after okay business direka wega koguo ri ona stock kugura naki nyumba ndaigera mweki ni ndoya kanyumba ngigira ga single gya one bedroom riu hindi yabi gucengi githie bed sitter. Remember radio usokete thutha reverse that time I'm alone. About friends are nowhere. What you are going through. Friends are nowhere. Hindi ya bithi na ini you don't see anyone. Hindi utai na glory, hindi utai na hinya ndungiona anyone. Ni bed sitter kihingura na mieri 6 ndi mwiki twathire gwa sifu na radio ucio, people they can know ngiro ndute indo tu njeherere. Mutumia ucio akiuga ndikuruta indo ndeke njikare na indo, mwanake ona mbeca nĩkĩka atĩa nyakari ha. Who is Joseph? Ule kumbuka ule Joseph wa Safaricom. Ule Joseph ni kama drama ni ndirashare na mundu no andu maraigua Joseph ni ahindire. Joseph ni gukura Joseph wahotire gutembea na miaka 10 koguo aikarite kilema na kilema aikarite crippled a cripple. Leke gwire Sunday ni ndambia mathina riu ningi kuma hau ndiakura thaa ici kindu 3 years ago giuga let me go to streets 2022 ngiambia guthi Githurai nyumba yako ni yahingwa andu matiramenya andu amwiki nda wira ni wathira andu riu ndirehitha na gĩcuka kia Maathai gĩcuka itatigaga ni waririkana wakora na gĩcuka ngakira oguo ma ni ndiranyua hĩnjĩte temwe tutiraria ndirakuri Jose niki 3 years ni urajuri what is happening nijua ndo nimekuona kabisa ka what is happening real life story ndari uhoro wa 3 years ago kindu andu mehoneire tabia guthi Githurai one woman na ne mogethi tikafira itu Ngai no ahuthere mundu wothe niwe wanyonire kustira kija niwe nilikuwa naona kwa TV ni wewe ulikuwa unaniuzia chipo what happened akijira no yarona niwe kweli akijira no wako kwina kanyumba ka mabati ona ndiko kuri magana macio matano ndihagia ndega about 3 years ago oka nigukuhe ukariaga hau nginya tumenya niki what happened ni ndathire ku ngikora kama atirisi kamwe hindi yo Jose wakwa ri no araina kwina hinya munene mwere hero boko sawinite rwimbo ruma rwa kuma ni worship amani yako inazidi amani zote za wanadamu dainire de hau kiara-ini powerful song dainire de kiara-ini na hindi yo ri de kiara-ini that song is powerful de kiara-ini na hindi yo ndainite nyimbo cia Gĩthweri album ciganona hindi yo ri hero mo ndainite rumwe rwa Gĩkũyũ kwina hinya munene hinya ni uronekana asa Ngai hinya uranira wiku Sunday Muigai munene wao na no ndiraina oguo ndiraicokire thi no ndiraina hinya uyu uriku Ngai watire Mwathani kwena hinya monene Ngai wo hinya uyu uri wega niguo Mwathani ndiraina ndirathi crusade Johana hai no guo andu matekumenya hindi yo ndirashia muturire wakwa oi no ureyumiriria hindi yo Sunday ndirashia muturire wakwa hindi yo ndirashia andu manyona crusade twazamania nawe ni rajoria riki ndirakwira hey ni tondu twacamania 20 was it 2022 kai ni mugambo watumire ngumenya Jose ni weru andu a Ngai ni mageragerio kaweru keho Jesus kaweru keho kai Sunday I remember dirikanaga ndaimaga Clearwax maguruma ndaima mahoya rĩrĩa wahũragĩra thimũ ndĩ mahoya nĩ ũranjĩra Joseph rĩmwe mahoya maya nĩ tũhoyaga no gũkora tiga gũkira rĩngĩ aria tu iyo ũkageria kũnjĩra ndũnjĩra nĩ atĩ ũrathiĩ na mbere nĩrenda gũkwĩra ũkanjĩtĩra show ngarega hĩndĩ ĩyo rĩ
njirire You are hanire confused. mwe ndiramenya niki kiradia ni de mahoya-ini. All of a sudden aini aratakwa makimenya makinotice Nä ndikanaga ngä kå he hinya ngä kwä ra atä rä rä onaga gå ka show gwakwa Landmark Hotel we met there yeah ngä kwä ra now you need to share your story na ndwanjä rire tiakwirire na ngä kwä ra harä ororete Jose rä u I pushed you you pushed me I na remember ngä kwä ra you kaba pushed å ndå å me ngä hanä ka warä tie gå kä ra å hanä ke å hana å you remember I remember you pushed me you tell me tondå ndä ona he å ndå å rakå gia å yå ti Jose what is going on uliniambia Jose kwa nini usiniambie what is wira ni muthiru ndiena gya kura mutumia uria aroka rimwe ndikuga ni mathara rimwe ni ahire nyumba rimwe ni ariganirwo ni marira na makoma ndamuguthaguthagiro na tirio rugire hideo remember dina sisters brothers yeah he mwenderire ui tajikiria kindu ndajikiirie heno mwenderire Sunday ndiraigua wega na ndina kindu akinjira ukamucie because of the seed that was calling because of what Jehovah had put to me rimwe andu anyu no marega gutauku rimwe nawe no ciena andu anyu nawe mwiroreri haha na marega guteithia yeah no Ngai mwenyewe ni ndamenya Ngai ukundeithia hindi ndira share na arata ni manjehereire hindi ndira share ginya madamu ndakuri guku wa orphanage Pauline guti mundu ramenya no andu ni mareihuriria question niguo some of the singers maigiria pana kuna nie ngimera nie makijaji karaka ku ngimera nie gwakwa he mundu uhete makigeria makiaga do one of the Saturday in the morning I'm telling you 3 years now nie ndikarire kahiga nie ndi nyumba ogu ngigwa mugambo woka utheri riu Saturday hwaini utheri ukijira my son this is the time rise this is the time you rise na ni Ngai waku na ni gwikira maundu manene ni ngigeria tonda komagira kamatirisa kuota ngigeria direte ngigeria ngigo who is that na utheri ukiura na mugambo ukiura remember de kanyumba-ini karia remember gya kuria ni thina remember ndigeretie kuyuraga maita matatu the time twakoragwo nawe ngageria kuya ndawa kuringia all of a sudden kaire tugakumbura tia gakaringa murango ndawa igaitika akanjira anko wewe ni mtu mkubwa na nikana kanini na Mungu atakutenda maku with the Holy Spirit ni Ngai ndanageria kuya kamba the Lord can witness ngageria kuhanga haria thutha wa ndoni nyumba kamba igatuika muti ukaruka makaimothe the speaker to me ndanageria gwika a lot of things daily because I'm desperate ni Jose wa Safaricom adinayo ndireitikira ndireimira kuri andu hindi oni na depression hindi oni murwaru so that one Saturday githi haria kahiga-ini ndamirwo ni Holy Spirit jikarite haria thitha turi ya andu ainiwe ndukane wega ndimagweta na haria mari Ngai amarathime aikone magwikire wega mago no magwete thank you so much brother Dennis Dennis Isokura thank you so much DJ Sony kuria turaga ali the bloggers mokire thank you so much ali the mokire kururia thank you Castro thank you ali the mokire thank you Batson ali the Mnyarari thank you ali the mokire Geikaro thank you ndigiota kumaririkana thank you so much Tuko News thank you so much anama Afrimans anama memerekere story yakwa nginya ngiteithika ngiona aini brother Dennis mokite moka na makamera nie ngicokaga nyumba kwihitha tondu ka mabati riu ngikatia hui ni tari misioka makija Jose usipote tukwenda umuthi ni umuthi utwerekere kugiaga no twirira kuhana ni tuguteithia ni all of a sudden ngiambia kurira ngiambia kugiriria hui ngiambia kugiriria Ngai wacha tigai kunjoya tigai tomena kamera ngimera ni reke igue tondu mimi I don't have ndiona gutura ndiona gutura how am I living na hindi yori ndirahota kuria ndiraria ngatahika hindi yori njenjetie karaha na kimbu hindi yori ni ndathie ngicera
ngucokia haria thutha hanini ndasema na muini gwitwo Josephat Macharia na Mungu ambariki huyu muimbaji akendutira rwimbo akija Joseph ndenda go support akendutira rwimbo Fred amenyire atia rwimbo rwa Gikuyu na akenjekira shooting rwimbo rukiura na thimu ndandekererie rukiura Josephat Macharia Ngai witu akurathime ni ndainire rwimbo ati maitho makwa mahana githima kia mai weru-ini ngeina rwimbo ru ndacoka ngiaga nginya hinya ngarigwo ngurekerania naki aini aria ni moka ni manyita all of a sudden ni mamemerekia ndatoro thibitari Sunday Muigai Urauga Joseph ni ndokire. Do you remember I came? You came? Ni ndiye kuria wikaraga. You came? But ndonaga he undu off. Jesus. He undu off. Do you know I got shocked. Ndirikanaga waheire kamutungi ngikarira hau nja. Ni ndo ndamakire ma. Guys, Sunday Muigai. Ni ndakuona haha ndagai. Ni ndaigua kogwa. Sunday. I was like, what kind of life is this? Sunday Muigai. Na ndwanjirire. Ni ndathi thibitari ri. Kuria na aini ri. Ndagĩtarĩ nomenyagire niki? Kidney yakwa ti njega. Tondu raria wega wina stress. Ndina kidney failure. No amenya ucerebu ni uregire kurekia no riu ni uguire. Ndina ironda cia ngoro. Asa riu ni itwikite iguru. Mugongo spinal cord. Kidney we I don't know. Andu matiga guthaka na life. Na andu matiga guthaka na ndwari kuigagirira ndwari. Na andu matigage kuga gutire Ngai. Na andu matiga gwikira miriu matari. Na andu matiga gucomment kana kwaria maundu matoi. Na gathabari karia mungitwara na Ngai. Ni ndarwara kidney. No diagnose now ukona kidney failure. No nio mamba kumenya. To nie mbere yo niguo ndute wira mwiki. No ndethimithwo ni ndagĩtarĩ na ngĩrwo. Na ndagĩtarĩ akĩambia kuhe ndawa ici cia kĩmerera. Ongirĩte. No rĩu na ngĩtiganĩria. Ni ndacamũraga mahuti. Ndoka nyũmba-inĩ kau. Makindi ngĩgeria gwĩka atĩa. No ndirĩ na mũndũ. Nĩ ta ũrĩa ũngĩrwara na wĩke atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndathimirwo ũguo ta chemist o ũguo. Rĩu matanoka ta 2 years. So no ndahũthagĩra kĩ. So magĩũka rĩ. Ndagĩtarĩ confirm. Na wĩtĩkio ũrĩa wakwa ndetĩkĩra ino wega gũkĩhonia. Ndirageraga process. Ndigeraga process karito. Andũ makĩingĩrĩra. Ningera mwathani ndirathiĩ India. Ndirathiĩ kũrutwo higo. Ngiregana. Nareke ngwĩre. Weragwo nĩ both kidneys kana weragwo nĩ one on okay. Kidney. Nareke ngwĩre reke njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa marũgamire naniĩ. Yeah. Kũrĩ andũ marũgamire naniĩ mũno mĩtambo-inĩ. Kũrĩ andũ mandeithirie harĩa mangĩahotire. Kũrĩ andũ mangũrĩe kamũrĩngĩti na gatanda. Thank you so much. Rathimo-inĩ mwathani. Na we online ũrĩa wĩkaga ũndũ ũtekwenda kuonekana. Ũcio waikire kĩndũ ũtekwenda kuonekana. Ngai atũũre akũrathimĩte. Nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo wanjokirie muoyo haha. Na let me tell you Sunday. Nĩ ta mahĩndĩ momũ marĩa mekire atĩ Ngai. Niĩ ndakũrora ndaiga ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ezekiel 37. Yes. The dry bones. How they came back to life. They came back to life. So from that scenario, na thaa ici rĩu atĩrĩ Sunday tucoke harĩa mbere hanini. Dry bones. Ni andũ maingĩrĩra ngĩmemerekerio ndiũĩ kũrĩ andũ mathire all of a sudden magĩthiĩ. Niĩ na niĩ rĩ ngĩtwo nĩ mũrata wakwa na gũkũ ndutagĩra wĩra na gũkimbo. O handũ oro kanyũmba ka mabati hau nĩ ndaigire tũwaru na kariko. O wĩra ũrĩa noguo ndacokirie. Ngiuga atĩrĩrĩ mwathani. Hĩndĩ ĩyo rĩ no ndĩrathiĩ dialysis Kenyatta. Na ndiramahũrĩra thimũ ndiramathumbũra. Toni nĩ njikaraga na thiri yakwa. Ndiramera atĩrĩrĩ mũtiũka ningĩ mũndeithie nĩ gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ. Rĩu nĩ wĩke makabis gaku. Nĩ njĩka biacara niĩ ngĩonera mbeca ga dialysis once per month Kenyatta. Until now. Rĩu ngĩambĩrĩria biacara 2 years ago 3 years. Andũ akũu matiramenya Jose no kũruta wĩra Ngai akĩndehera customer wĩra naguo kĩrũgama rĩngĩ. Ngĩandĩka na kerĩ ngĩandĩka airĩtu atatũ ngĩambia kũruta wĩra. Ngĩrutaga wĩra harĩa rĩ no ndiretwa dialysis kĩrĩa gothe ndĩrona no ndĩratwa. So ndirahota kuhonokia. Ndirahota gwĩka maũndũ. Ndirahota kũingĩra studio nyine. Ndirahota kũhunjia Ngai. And remember call Ngai akĩhe call yakwa ndĩrĩ wĩra-inĩ ũcio. Njakĩre Ngai kĩgongona. Ndĩrekera Ngai kĩgongona ndĩna instrument. Ndĩna mũgũnda ndĩna kanitha. No ndĩraigua ũrĩa ndungata Ngai irahũrwo. No ndĩrarega.
until this season Ngai akanjira move umare oke mitambo-ini aria na ndungata ciakwa kigongona ni ukuona ni ukuona instrument ni ukuona maundu manene he Sunday Muigai ni riu haria ndi ndahinga December hau atowaru ndirare mwone gucoka Ndike twambe tunyitire cai uhorire uyu. My Twambe goodness. tukunde cai. Tucokererie. Hau nio turi ndukariganirwo. Asante. Kogo mwirori wa Umiriria Show tuthiete wega na Jose kama drama kama video. No igwa rugano rwake. Karo mitambo-ini turacokereria. Mwiroreri wa Umiriria Show ni twacokereria tabarira ni Umiriria Show tukuhoya uflow na rugano ruru nginya ria turirikia ni njui wi hau mitambo-ini na tugakena muno ni undu wa witikirite subscribe inywe mulaikaga ngano citu inywe murandikira comment ta twandikire ira haha because ndaro muturire wa Jose oigwa ni ndimwe hani na haria Ngai amukinyitie na ino ria Ngai arenda eke. Amen. Na nikio twi haha karaho mitambo-ini karibuni sana. Amen. Jose Asante. we haria wira ni wa ruta wira na uraruta like 2 years now. 2 kuma years. 2023 2024 asa kuma 2024 5 Yeah. and some months Some months. and the job was doing well. It's doing well. wadeka Oh, yeah. wauga kuma December ri tugicokereria mwaka mweru uyu guthiete atia Leo niguo tuta na kinya January God was speaking to me ndire wira-ini. Remember what job I gave you. Ririkana wira uria ndakuheire we. Ririkana uria ndakwirire hindi ndire wira-ini uigue Sunday ni ta maundu maranifuata no ndiroya kiria ndinakio no ndiratwarira ciana no ndiroya kiria ndinakio no ndiratwarira source wakuru kiria ndinakio Sunday witu kiria ndona because I work day and out ndutaga wira people they can tell you utuko 24/7 ni hinguraga tene ngahinga utuko nginya ndamarigirwo manjuragia Jose wa Chipo kwani are you mad with job kai warogirwo na wira. Let me tell you na ria njoete hau wira-ini turawaki nao no andu mario na mathina amwe ni fans amwe ni aini na thank you so much Francis ni arogamite na nie muno mwana kiosio kuma ria ndaro andu matiui yeah who is that man of God akirugama na nie muno akenyumiriria akadeithia tu maundu tondu ni amenyire thina wakwa from dialysis tono ngithia nginya muthi ukinyata so ngakorwo no ndirathi ngamutiga wira-ini ngathi Kenyatta ngathi andu matiramenya maranyona Jose ari o mugima maranyona ndiri o mugima ngihuthagira mimerera so andu makona mwanake anga ni ahoni mwanake no aroka. The secret is kwenda Ngai muno na ngetwara thibitari dialysis ni goro muno waspa mathi ni mbeca nyingi so ni ukoraga na diet ya murigo waru ndaremwo ni kuriha rimwe na ndekate biacara ikahota ikaremwo ni gwicokia banjikarite haria ngihitha na ficha uchi hakuna mtu anajua. Watu wanasema Jose yako sawa but they don't know what I'm passing. Utuko no nie ndiraga ndi wika utuko no nie ngirikaga ndi wika utuko no nie njwikira githumburaga ndi wika. Sunday do before twahinga gira mwathani Father do something. Ndina mbeca cia kuhingura wira ndina mbeca cia gucoka ndiretwo dialysis Ngai ni aranduma ni aranjira go thii ugateithia ciana cia ndigwa njakira kigongona gia guteithia ciana cia ndigwa home and orphanage haria atumia aria matetwo haria atumia aria rejected haria atumia aria arwaru njakira ndira mwathani Father ni ndi murwaru ni ndekwo dialysis ni ndenda mwathani ngwakire a voice ngaigua mugambo ni ndenda mwathani ngwakire mucie wa ciana cia ndigwa mwathani ni ndenda ndore atumia aria akuru athuri aria akuru Father ngota gwika atia Sunday Muigai ni ndathumbuka nginya nda pushwo ni Ngai nginya ndaigua reke hurire Sunday tucie kumbe Sunday aria Umiriria Show aranjira oka Ngai ni awika maundu manene Sunday Muigai ni riu
tondu ni undu Ngai akoretwo akinjariria akanjira thi mahoya-ini ngatumirwo ndungata cia Ngai ngerwo you are servant of God we wina kiundu wi thiini wakio. I'm singing, I'm ministering. Dina mbeca cia guthie studio. Nyimbo ingi ciakwa audio. A minister. Nyimbo ciakwa ni ciarigirwo studio ni kwaga mbia. Ingi audio ni cidateire. Channel ni yekiria. Channel nayo. Channel nayo ndathire kwa ngoma kuria ndikodete. Makiria kuhingurira. My goodness. Ngetia password matirira guthondekera. Na makinya channel yakwa ni kura. 3 years. Ndindekira kindu. Na mbere ni ya subscribers ege muno over 50. Yeah. Over 50. They do have 6,000 subscribers. But what happened to that channel? You know, what happened really? Dekire password ikiria kuingira. Okay. Ngithie kuria makiari guthogotha ikirema. Andu a ngoma. Ngeria professional ikirema. Nidi ndekira kindu hau. Nginya ndageria kuina ngarigo ni cia kinyimbo. Ni will I come to fresh Facebook ndire. Wizira gineke giathire na ndire TikTok. Ni na mbere ndina utuno ya WhatsApp. Yani kwi mundu mugitungana nake haria gabere mu connect nake o sync tondu yari gwatiriri a time like this a minister it was hacked. Can you upload a video? No, upload video. Na ndigihota kuingira ku access ndetie password he mundu aratumirwo kodi atumirwo kodi riu twetie twa broker atumirwo kodi tutui no na nirathi thimu-ini ya mundu ngerwa atiriri iyo code wanatia code lakini natumwa, lakini ukikuja hapa kwako sina na ile namba imefungua YouTube ni hii niko nayo ni ngigerera weru-ini muritu riu na ngoria mwathani atiriri gukiminisa njikire nyimbo ku ndira mwathani I'm going to start afresh. Wageriria kwandikira messages kiria YouTube ndathire kwa YouTube kule Westland ni nithirukite Sunday ngigeria uria nguhota YouTube yakwa icoke kona ukoro he mundu very strong that is sabotaged with your channel. Oh God, I don't know don't give me access anymore. Big access I korora ngomana ni professional ni maremirwo ri ndohingure ngi riu have you ever tried kuhingura page ege another channel as a backup nigetha ndongegikia rwimbo ri ta hingure ngi riu I'm starting afresh waiting agireri hingure ngi ayadu be subscribe you know I'm starting afresh tonda kwite ngoro na nyimbo cia kwa no abierege and you do better ona gukira in Jesus name. Na nikio ndi ha umiriria show toni njui ndi haha mutore wakwa ni gucenjia my life will never be the same again. Ni ndugaga gwi show nene na show nini na ndugaga Ngai no ahuthire anything Ngai no ahuthire anything to do anything na ria nyingirie thiini wa show ino ituria Ngai ria haruruka na Ngai eka maundu manene na what we are speaking turaria kindu kiumanite na iguru so gwenda gukwira tuma hari atiriri Ngai araguthukuma muno thiini wa orphanage ngure orphanage na hingure ntakigongona na the ministry no ru sadiri ndigihota gwika ogwo wothe I'm a single man I'm a single man he undu ngugite tukiambia Ngai akoretwo akindungata about a wife about a fiancé nigoretwo kuma ndarwara nigoretwo ngiadmire someone to lean on someone arikomagira githuri giki haya someone arendutaga igoti riri akacuria handu someone arioka akanjira oh my sweetheart welcome home akaruta igoti akanjira mundu wakwa pole umechoka urukira haha gateine gaka urukira haha yani mundu akasocora tumaguru na niga musocora ngamurugira tuirio akakurugira I deserve I'm a man enough I can bear children kirego the mundu mekaga utakiri mukuru we I'm going to do it I'm still young ni Ngai arakorwo ni ngoragwo ni nyonaga andu tondu andu monaga mundu ikarite ogwo ngona mundu mahitukite na girlfriend yake ngona mundu mahitukite ngona marriage wakite couple beautiful thiaga ngehingira ngarira ngetwa ndirona ngarira ngoria father nie ndio beirwo jikare ndi wika ndathi mai mathaka njuria God my son ndukinjia leo no kindwe
Oh God. My dad akanjira, where? Oh Jesus. Where is someone? Borio Sioria. Kaiwa kurira mwathani. And remember, I'm a prayer warrior. Nilihoyaga mwathani muno. Liu ndiraigua Holy Spirit yanjira, this is a season. This year is my year. Sunday Muigai. I need a woman. I need a woman. I need a woman. I need woman. I need a wife. Number 1, woman. Number 2, woman. Number 3, woman. That is my prayer. Woman from God. That is a prayer. A woman of valor. A woman that is humble. A woman that is a woman loving. of Proverbs 31. My goodness. Sade. Karamata musio wake. Liu ndiye mwathani. Ona kana kwandika channel-ini. Thĩinĩ agathĩa mũtu akare. Kwandika channel-ini tension. Kwandika breaking news. Breaking news. Here there is a single man. Here there is a single man. Tamere haha kwa sasa. Here there is a single man. Onorera aria riu. Gakwira we wikarite hau. You are a woman. You are not just a woman. A woman of valor. Uko hapo, unataka mtu. Because women are many. Unataka a man. Unataka mtu ambaye mtumishi. Noigwa maundu makora me maingi, noigwa mathina makora me maingi. Ndiu kana ni ukumahota. Ndiu kana ni ukuhota mathina macio ndakwira. But I need a woman. Mundu mwendi Ngai, mundu mwinyihia, na mundu Ngai aroretie kundu. Sunday Muigai ndikuga ati mundu mungiota gutungata na moiga ka business ni ekuhota gushugulika haria na haria. Two are better than one. Na mundu unginjikio na mbere anyongere maalifa. Na hote kunjoya haria ndigaritie tondu reke ngwire Sunday. Endelea. Nie ndirenda kuga rucino umuthi kana hwaini wa umuthi. Ati ndikwenda kuga miaka. Haria hothe urawochi ukirorera mathaa maria uri. Where you are. Either America, either in Kenya, either Asia, either California, either what. Guy know at connect where you are. Mr. kusema ni mzungu, ni mtu black, ni mtu what, ni kabila gani, but as long as you are a good woman. Na ndienda kumenya how years you are. That is my role model. Mwanake muno ndira admire muini. Araikirikirie bada mwena tumiaka. Drama kioneji. No, age is just a number. Not 7 Let me tell you, age is not just a number. No alikana Sarai agire mwana old age. Ndienda kumenya kana we na ciana. Sitaki kujua kama uko na watoto Sunday. Sitaki kujua kama we ni tasa. I know God can do something. Yes. Ndienda kumenya kana we mukuru. Na tigukura ati ni agukirite na miaka. Ndienda kumenya kana we na rejection. Ndienda kumenya kana ni uthekererirwo tahana. Kana wikarite haria miaka mingi. I don't know. Ndienda kumenya we 19 from 18. Ndienda kumenya 19 karia ko. Ndienda kumenya. I want to know. Kana we mutumia ngatha. Kana mutungu muceke ni ura. No. Ndienda kumenya figa. Muiro. Haria ndirarwa ni ngoro. Ngoro ya mundu. Ndarwa figa. I don't know. Ona kana nyama si mwena. Ona kana uhana mutu uhana atia. Kana we mwenje we ngoroto. I want the heart. Ngoro nene. Na ngoro egejitikira uria Joseph ahana. Ngoro iria ekiuga we move on. Ndienda kumenya what is happening. Ndienda kumenya what is. No me kuri andu wa fairo cia mbere. Kuri andu makwe uri oteyoi. Let me tell you Sunday. Dread a woman. Dread a woman. You know they are looking at. I'm crying. Dikwenda kurira kamera eno juge. I need a woman. I need a woman. Dikwenda kurira. Yes. Because nenyoteire. Nenyoteire gwitwo honey. Nenyoteire gwitwo sweetheart. Oh my goodness. Nenyoteire gwitwo my baby. Come and okawe thambe. Na nie ngera my wife. My wife ikara haha. Nyua tomae tutu. Nenyoteire kwira mutumia wakwa you are beautiful. Ona wakorwo tai na kiara. You are beautiful. You are someone. Jitanio na mundu na ketanio na nie. Ndikwenda kumenya how years. Ndikwenda kumenya kwanyu niko. Ndikwenda kumenya uria makwendi kana wiki. I know there is God in heaven. Kana umete family riko. Ndikwenda kumenya na andu anyuma hana. Kana umete riches, kana umete poorly. What I know. Ndenda mutumia. Uria Ngai agituya to walk together, journey together. Ndamwira vision yakwa ni gwaka mucii wa ndigwa. Ndaracoka thutha. Aranjira man. Let us do. Na tithero ri ha tondu na twaraniria nawe ri. In fact twikarite like a delusion of maybe 1 and 8 months totalitie. So ndamenya we na maundu maingi urakibanga was also busy. Uranjirire ni ndenda mutumia. Nigo ndiakwirire. So ndigwiciri ni ithero.
na thĩinĩ wa cwĩno Kiu nĩkĩo kĩo kĩa mbere wanjĩrĩ me I think I need a woman na That's kĩndũ what kĩrĩa she told kũrehete mũthenya wa mũthĩ is a wife ngĩcokeria andũ ngatho ngĩmeraga God can restore once again ndikwenda kũmenya ũrĩa ũhana tondũ na no go mold na tũikare nawe no hutie kĩrĩa ndĩ nakĩo na Ngai agũcenjie I want a woman. Ũkũndehera- I want a wife. a wife that will bring riches to my life, will bring happiness. Matuko macio ndigĩtie Ngai akũnjiga. I need happiness of a woman. Ndikwenda rĩkũrio ciũria rĩngĩ. Ndikwenda kũrĩra rĩngĩ nĩndĩrĩte. Nĩnjũĩ andũ nĩmarĩtie mũno. I need a wife. Ndikwenda kũmenya kana nĩ wĩtĩtwo thata kana wĩna ciana nene. Man, Hadi Samuel wakiũrĩra thĩ atĩa. oh my goodness. Andũ aitũ. I need a wife. I need a wife. Ndikwenda kũmenya no Ngai no andehere nginya ciana cikorwo moko-inĩ makwa na Exactly. because mũciĩ ũrĩa ndĩrenda kwambia ndĩrenda ku-adapt ciana mũciĩ wa ciana cia ndigwa. So ndĩrenda a wife, mũtumia ũngĩhota gũkũhe gĩtĩo, mũtumia ekũrehe riches mũtũrĩre wakwa, nĩ ekũnjokeria ngari ciakwa, nĩ ngũgĩa na mĩgũnda na nĩ njũĩ Ngai no ekũhonia. Ndigũthiĩ therapy mũno tondũ nĩndamenya Ngai no ekũhonia. Amen. Ndĩ harĩa ho rĩu ndĩ harĩa ho hakumĩra ndĩ harĩa ho rĩu hakũhona wĩtĩkio wakwa Sunday ndĩ na wĩtĩkio mũritũ at the time Ngai ahe mũtumia ndwari yakwa nĩ yakinya over tondũ sometimes ndwari nĩ yũkaga gũtirĩ mũndũ wa kũmĩrĩria ndwari nĩ yũkaga mũciĩ ũcio gũtirĩ mũndũ wa kuga thogithio nĩ ngũmĩiga wega Sunday Muigai arĩa maroneka no ing'aurũ mũndũ aroka akandĩa kawĩra kau mũndũ aroka akahenia mũndũ aroka what let me wacha niweke tangazo sasa. I'm single, I'm vacant. Na ndĩrenda mũndũ Single and ready to mingle. na harĩa To marry. harĩa mũndũ ũcio arĩ Ngai amũikaikie Ngai atũme ahũre thimũ Ngai atũme anjarie Sunday Na Ngai agũtũmĩre ũrĩa we. ũrĩa arĩ we Tondũ nĩ aingĩ mekũhũra. Yes. the right person na Ngai andehere ũbaru wakwa na mũndũ tu ũngĩni understand na kũnyamũkĩra na mũndũ tũngĩthiĩ thabarĩ nake ona mũndũ hihi ona ũngĩenda twĩke ũhiki niĩ ndĩronaga njikarĩte Wow, ingĩkorwo mũrũgamĩrĩri hau. Sunday ndĩraikarĩte handũ ũguo nyũmba ndĩrona big wedding in the whole world ndĩrona ũhiki mũnene ndĩrona maũndũ manene ndĩrona God Ngai anĩrĩstoete rĩngĩ because God can restore you once again. Amen. Na ndĩretĩkia this is a season so thĩinĩ wa show ũmĩrĩria show ndoka kũmĩrĩria mũndũ atĩ Ngai no ahonanie Ngai no agũcokerie rĩngĩ mũtũrĩre Ngai no agũcokerie riri ũngĩ tondũ niĩ ndarĩ harĩa Sunday Muigai ndarĩ na mathĩna ndarĩ mũrwaru nginya sura yakwa ĩkĩũra mũndũ tonire kwa video icio cia hĩndĩ ĩyo ũrarĩ thĩ nĩ ndikuga ũrarĩ werũ-inĩ nĩtũgũciĩkĩra by the way my producer let them see the pictures to compare what God can do. What God can do. Na I know that I'm a star. Nijue ni the star. Yeah. Na nihingo tha ici ndiera mwathani ngũikara ta Joseph ũrĩa wa maandĩko father of Jesus. Ngũikara ta Joseph ũrĩa rĩu warĩ harĩa gabere. Niĩ ndigũikara kwĩnyarara rĩngĩ. Atĩ Sunday ngaikaraga ũru. Ũririkane Ngai ũrĩa wagũkĩririe wĩ 10 years. 10 years. Na magũrũ maku. Na nĩ watwĩra ndũrĩ handũ wĩna wathe macini ciothe ciĩ sawa. Macini ciothe. Operation yothe ya mwĩrĩ. Uko sawa. Na kwambia operation yote ya mwili kama ni mapenzi Ngai nĩahete. Aikorwo nĩ kĩ everything that I have. We mũtumia ndũngĩnjũria kĩũria njage gũcokia Sunday. Nĩ ngũcokia na ngũcokia ona uge ndige gũgĩcokia because Ngai nĩ anduĩte ũũ. I'm a man enough. Yeah. Na nĩ ndigagwo ndathi rĩmwe ndathi ona nyumĩte harĩa tũchipo-inĩ mũgate ũyũ ngũthira even no nyende gũtwara mũtumia gwa kahũa no nyende with life of surprises ngamwĩra no nĩ ndakũgũrĩra gaka oya andũ moke mekĩre ũira kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ so mũhoere ũkorwo nĩ ũraigua this is the time no mũndũ nĩ aiguaga akaigua the season akaigua ũndũ ũcio no he mũndũ ũngĩ ũria atĩrĩrĩ ndĩarora Jose ngona kĩara gĩkĩ na mbete mbete ĩno rĩ let me tell you ndĩmoririe tondũ nĩ mekũria let me tell you nĩ ndĩrona njote na mbete ĩno let me tell you Sunday atigwo na kĩũria ĩno mbete rĩ it's just a decoration okay niwe ainiwe it is just a decoration ĩno ti mbete ũngiuga nĩ ya kũhikania ni ya urembo ĩno mbete rĩ ndĩmĩkagĩra haha okay ona kĩara gĩkĩ
for searching. Yuma gĩkĩ kana gĩkĩ? Gĩkĩ nĩkĩo gĩa searching. Kana wacenjia? Rĩu ndĩmĩkagĩra gĩkĩ for searching. Yuma gĩkĩ? Okay. Gĩkĩ nĩ gĩa for searching. Rĩu nĩ gĩa gwetha mũndũ. Na ĩno nĩ ya gũ-search. Na ndĩracaria koguo mũndũ ndakamĩone ecirie kĩrĩa. In fact, singers, wasanii, hena ĩngĩ mwena ũyũ. Nĩ mwana no wĩkĩre mbete haha Sunday. Just kwa urembo. For decoration. Okay. Na tena andũ matige kũria ciũria nyingĩ. You avoid a lot of questions. When we tuaria ngoro yaku. So andũ aingĩ nĩ mokaga maka. Koguo na ngĩkorwo ĩyo ĩ hau rĩ no kekĩre yake igũrũ. No kekĩre yake igũrũ. Enda. There's no eno ndemaanishaga anything atĩ nĩhikanĩtie. No, it's just a bete rĩ no ũgekĩre bete. In fact rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ bete and their marriages are doing well. And they are doing well. Andũ mekire ũhiki na makĩruta bete. Yeah. Na nĩ ndĩrakwarĩrĩria we tarĩarĩrĩria. Rĩu rĩ. Eno so nĩ yage. Eno so nĩ hiũhire. Ĩtareke ngire. Nĩ hiũhire mwana witũ. Tona nĩ ndĩrenda ũgĩe mũndũ. Nĩ ũrenda ngĩe mũndũ. We. Nĩ ũrenda ũkĩ ũhiki. Eni. Nĩ ũrenda wone. Na nyone twana. Na wone ona bitu wone mũtũrĩre waku gĩthiĩ na mbere. Ũrĩa Jose arĩ mbere. It's not a desperate life ũrĩa ndĩratũraga handũ kanyũmba-inĩ. Ngĩenda kwĩyũraga. Akona Ngai agũcokagia thĩ nĩgetha rĩu ũgĩe mũndũ mũthiĩte. Na ngĩenda Sunday kwĩyũraga maita macio. Na ndũgacoka igũrũ thĩ rĩngĩ. Na rĩu ndĩrenda Mwathani atĩrĩrĩ. Sitarudi nyuma tena. Andũ nĩ maragia. Na rĩu ndoka haha. People will talk and they will continue talking. Ndoka haha. Wanjĩra Joseph. Nĩ umbĩtwo rĩrĩ nĩ Ngai. Mũnene. Wanjĩra njikare hau. Wahutahutia na gasponji kanini. Wanjĩra ndũrenda kũhutio kĩhutahutio na gasponji. You are good. Hana mariro. Wahutahutia na gasponji kanini wanjĩra God. Rĩu ona ndĩragũthondeka kĩna you are good. So nĩ njũĩ that I'm a star. Na Ngai nĩ ahete kĩndũ thĩinĩ wakwa. I'm a prayer warrior. Ni mathaa maingĩ ona wanyona ngoragwo na gacuka ngĩthaitha Ngai. Nĩ ndĩragĩra Ngai mũno. Irema nĩ ciũĩ kũrĩa thiaga. Kũrĩa werũ-inĩ ndũrĩte thiĩte werũ-inĩ ngĩhoyaga Mwathani. Tondũ nĩma ũngĩenda gũtuĩka njata no nginya ũhoe Ngai. Niĩ ndiũĩ kũinamĩrĩra Ngai cia Ngai ng'eni. Niĩ ndinainamĩrĩra Ngai tondũ ndiretwo ũguo. Niĩ ndiraingĩra mĩrango atĩ nĩguo njikare wega. Niĩ ndirĩ ndetukania na maũndũ marĩa andũ metukanĩtie. Niĩ ndũgamaga na Ngai wakwa. Na ngarũgama na Ngai. Tondũ Ngai nĩeka maũndũ manene. So this is a season. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda a woman. Niĩ ndĩndaga na hĩndĩ ĩrĩa ngaigua nĩ ta ndĩrenda gũconceive. Nĩ ta he kĩndũ ndĩrenda kũgĩa. Nĩ ta he kĩndũ. Ngaigua Roho Mũtheru akĩni push. Ngaigua Roho Mũtheru akĩnjĩra go now. Umĩra rĩu mĩtambo-inĩ wĩyarie. It is your time. No nĩguo mũtambo wa mbere ndoka kwĩyumĩria. Wow. Sunday morning. Nĩũranjĩrire. Itanonwo kũndũ kũngĩ. O nĩguo mũtambo wa mbere. Na the main agenda gũka haha. Nĩ ngĩe na mũtumia. Na gĩikaro. Na ngĩe na gĩikaro. Na family. Ndienda kũmenya ndĩikara gacingu kau andũ moĩ. Gacingu kau ndĩikara kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra nĩ tũmathĩna na tũmaũndũ. Nĩ njũĩ Ngai no atani maũndũ. Ndienda kũmenya kana thaa ici ndĩ na mbeca cia dialysis. Thaa ici wanyona ũguo hana. Aka nĩ gathuti ndahetwo nĩ mũndũ. Years back na ngĩkaiga. Koguo wanyona ũguo hana nĩ Ngai. Ona karatũ kau nĩ Ngai. Na ũretĩkia Ngai ngũcokereria ngĩe na mũtumia ngũcokereria Ngai anyambatĩrie rĩngĩ Ngai anjokie handũ ministry yakwa ya wĩini ĩcoke tondũ nyĩmbo ciakwa ci studio ingĩ Ngai arahe ndirĩ na mbeca cia kũrekodi. So I believe God mũtumia ũrĩa aroka na kĩrathimo mũtumia ũrĩa aroka na riches. Maandĩko ma Ngai maigĩte atĩrĩrĩ Saida arathimirwo mũkũrũ Hana nĩ arathimirwo na kwĩ mũndũ watũraga harĩa kĩhingo-inĩ ũrĩa wonire Jesũ akĩhĩtũka akiuga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Arĩo nĩ Batimayo nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Mwathani akĩmũiguĩra tha akiuga ndaigua ngĩtwo agĩcoka thutha. Koguo niĩ ndirakira rĩngĩ no nginya ingĩanĩrĩra na ndĩranĩrĩra ũmĩrĩria show andũ mage thayũ harĩa mũtumia ũcio arĩ age thayũ harĩa rũbaru rwakwa rũrĩ rwage thayũ. Nĩkĩo rwaiga ndanĩrĩra tondũ itangĩanĩrĩra ndingĩhona. No thutha wa kwanĩrĩra atĩ nĩ ndĩrenda nĩguo nguona nĩguo andũ megũka harĩa makomenti na nĩguo Ngai akũhe ũrĩa wagĩrĩire. So no nginya nyanĩrĩre na njuge nĩ breaking news na nĩ ndĩrenda mũndũ sana. Kũrĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ Jose, why on social media? Let me tell you Sunday. Nĩ ndĩroriria. Why on social media? Yeah. Let me tell you. Mwanake ũyũ nĩ handsome. Ona ũngĩhiũka haha ũguo tũrĩ ũguo umĩre ũguo rĩ. Let me tell you. No age mũndũ. Reke ngwĩre. Andũ a gũkuona tarĩ rĩrĩa na thĩna mũno rĩrĩa ndarĩ na kĩrĩro rĩrĩa
ndearĩ mũrwaru mĩaka ĩyo wahutagiria mũirĩtu agakwĩra nonsense. Mimi unilete kwa hiyo nyumba ya mabati. Mimi ndaragiria mũndũ ũti mũndũ wetĩkire that years ndathire ngĩcaragia gũkũ nganda mũndũ nduke tũikaranie ũkĩndeithie tondũ ndĩronaga kahinda rĩakwa rĩrĩ kinyũrĩ ona ngĩkua rĩ hihi ũngiuga atĩa no hene wĩ God ndionire. So ingĩkaiga nĩguo njũke media-inĩ hihi ndiũ kana rũbaru rwakwa rwa Amerika kana rwĩkũ nĩkĩo ndoka ndĩatamaki haha kana ũguo njĩkĩrĩte ũguo andũ mũirĩtu anyone anyendere haha nyona ingĩenda mũndũ anyone ndĩna thĩna. So ndiũ kana hihi mũndũ ũcio ũranyona haha ũmĩrĩria show Seattle ekũ Ngai no atũconnect mũndũ waigua wĩira wakwa oke anjĩre even me nĩngereire ona niĩ ndĩna indo ciothe no ndirĩ na mũndũrũme na ndirĩ na thayũ. So what will I do? Sunday Muigai niĩ nĩ teke mimi si kujifunga. Mimi tukisikizana tupange mipango na ndĩra mwathani mwako ũyũ ngorwo ndĩkĩtie maũndũ mothe ngorwo njĩkĩte maũndũ mothe tondũ Ngai aigaga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yarĩirwo nĩ Ziggy ũcio hiki ile miaka ilimezwa na Ziggy na ndĩna rwĩmbo nikafanya wimbo ya hii mwaka but I did it last year. Okay. Niĩ nĩndakena ndiona producer aranjĩka ũguo mathaa ona nĩtwakĩria kĩndũ 15 minutes. God. But the show was nice. Ndaigua kai wĩ ũhoro kai twatigie ũhoro kai kwĩna kĩũndũ he kĩũndũ na nĩ ũgũka show ingĩ nitakuja. Yes, you're most welcome. Nĩngũka rĩngĩ tũhunjĩrie andũ tũkũrie andũ tũmonie kwĩ Ngai wĩkaga na tũmatware handũ tondũ ndaigua mwaki wa Roho Mũtheru ndaigua kai ona ndinamenya show ĩno ĩgĩthira so mwana witũ nĩndakena mũno nĩ kũndehe mĩtambo-inĩ ndanyiha mũno na ndiramenya ngĩcoka rĩngĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmĩrĩria show ngacoka ndĩna ngatha ngacoka ndĩmũririkane aikare haha nani haha shara baboria maganda ngacoka Ngai ekĩte maũndũ ngacoka Ngai atungatĩte na nĩnjũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ andũ arĩa marahũra wĩra wa Ngai reke tũtige kũhũra wĩra wa Ngai tondũ Ngai ena remnant Ngai ena andũ arahũthĩra Ngai ena andũ aigĩte handũ tigai kũhũra wĩra wa Ngai rĩu atĩ ngahunjia mekire angagũthire no onawe ũkũrĩte ũterebetwo nĩ ahunjia acio ũkũrĩte ũgĩthikagĩrĩria wega wa Ngai no gĩthoma kĩrĩkanĩro there is God in heaven. Sunday Muigai arĩa mekwenda marie reke marie tondũ Ngai ndarĩ erũĩrĩra Ngai ndarĩ erũĩrĩra Ngai ndarĩ erũĩrĩra. Nĩ njendaga andũ na mĩtambo-inĩ comment ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ that is your son. Yes. That is your brother. Ona komenti ta ũrĩa we ũngĩigĩrĩra message yaku ĩkomentire rĩ ũngĩona nĩ wega rĩ komenti ũrĩa we ũngĩenda wĩyandĩkĩre. It's simple. Angĩkorwo ũrĩa ũrandĩka hau komenti we ndũngĩyandĩkĩra rĩ we mwene rĩ don't do it. We rathimwo nĩ kĩrĩa kĩrakũrathima kĩu kĩngĩ tigana nakĩo tigana wona kĩara gĩa Sunday ti kĩega tigana nakĩo tũthikagĩrĩria tũtijanjaga tuigua in heart na nĩkĩo ndacia rũgano rwakwa nĩguo andũ mamenye mũno arĩa matanjũĩ arĩa maigua tu story atĩ Jose ni wa Ukambani Jose nĩguo matige kuo Jose nini Jose ku judge. Let me tell you Ngai nĩwe ũtuaga cira. God is the author. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ mwaki na nĩnjũĩ Ngai e muoyo. So ndakena mũno kũndehe ũmĩrĩria show na ndaigua gũcanjamũka ndaigua hinya mwerũ na ndetĩkia atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ arĩa megũkorwo meroreire this is going to be a difference. Wow. Mũtũre wa mũndũ no nginya ũcenjie ona wakwa ũgĩcenjagia. Ndaigua ndanyotoka ndaigua nĩ ta ndaũkwo ndaigua nĩ ta ndona mũndũ. Amen. Ndaigua rĩu nĩ ta ndĩ na mũndũ haha in the spiritual realms nimehisi ũkĩrekereria minute cia mbere nĩ njũĩ Ngai agũkorwo athanĩte. Amen. Ngai agũkorwo athanĩte no thimũ ngakwĩra ngwĩre Sunday Muigai rĩu show ĩyo ũrute hau ũtini hau ũtini hau akuwa ndetha mũndũ tondũ tayari ndĩ na mũndũ endaga ĩgakorwo ho ũgoka rĩu ũgeka show ĩngĩ mwĩna mũndũ haha ndendaga mũndũ rĩu ndirenda mũndũ ndĩ nake. Thank you so much. Jesus. Thank you so much. Yes. Nĩndakena. Yes. Ũtugi wa Ngai wĩkare nyũmba ĩno na tha cia Ngai cikare nyũmba ĩno na biba ya Ngai ikare nyũmba ĩno. Thank you. Niĩ ndĩ na Twitter ciakwa handle tondũ ndĩ na Facebook ndĩ na TikTok no wĩna namba ndĩ na YouTube wĩna namba ndĩ nayo. Are you comfortable? Rathime no ririkane we wĩ hau na ndũrĩ mũndũ I'm here for you. Shalom.
mundu tari na mundu na ni arenda mundu maikaranie make muci na hau nio twakinya tabarira ya muthenya wa umuthi kinya hindi ĩyo ĩngĩ tuonane bye bye we out Shalom.